Hello and praise the Lord. It's another wonderful opportunity. Nĩ mahinda mangĩ mega Ngai atuhe twaranĩrie tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ya rũiga rwa mana, tũgĩthiĩ na mbere kũrora ũrĩa Ngai arathimaga ciana ciake kũhĩtũkĩra ũtungata witũ kũrĩ Ngai. Nĩ tũreuria kana gũtungata Ngai kũrĩ ona bata mahinda marĩa tũratũra, kana hihi ũndũ ũcio no watuĩkire out of version. Mamenya maita maingĩ nĩ tũroraga na tũkona ta gũtungata Ngai tarĩ ũhoro wa tene. Tũkarora mahinda marĩa tũratũra, andũ nĩ matuĩkire ungodly, maũndũ ma Ngai matiĩkĩrĩirwo mũno, na tũkeuria rĩu kuga nĩ tũratungata Ngai, how fashionable it is. No nĩ tũrorete thĩinĩ wa ũrutani ũrĩa tũkoretwo naguo na tũkona atĩ Ngai nĩ ambararagia arĩa mamũtungataga. Nikio Jesũ ahũthĩrire ciugo icio akiuga mathai ũthamaki wa Ngai mbere na ũthingu waguo, na maũndũ macio mangĩ mothe mwendaga ma mũtũrĩre, kĩrĩa tũkũrĩa, kĩrĩa tũkũnyua, kana kĩrĩa tũkwĩhumba nĩ mũrĩongagĩrĩrwo. Ũguo my brother na my sister, ndĩ haha nĩgetha ngũririkanie atĩ gũtungatĩra Ngai kũrĩ ona bata mahinda marĩa tũratũra. Gũtiramakania andũ mekuga atĩa, gũtiramakania andũ megwĩciria atĩa, gũtiramakania kana andũ nĩ mekĩrĩire maũndũ ma Ngai kana mekĩrĩire. Ngai nĩ arĩ na kĩrĩa twĩtaga na Gĩkũyũ matigari, kana nĩ arĩ na remnants, andũ matigĩtwo thĩinĩ wa generation ĩrĩa tũratũra, megũthiĩ na mbere kwaria ũhoro wake, megũthiĩ na mbere kwaria kũrũgama na ma yake. Na reke ngwĩre, Ngai maita maingĩ ndathiraga na kĩrĩndĩ, athiraga na mũndũ ũmwe kana erĩ arĩa mehokekete. Ngai ndaigana kũigua hinya kũhonokia Nuhu na nyũmba yake andũ 6 in total thĩinĩ wa thĩ yaiyũrĩte ũhoro wa kwaga kũmũtĩa na kwaga kũmũthingata. Ũguo reke ngũmĩrĩrie, angĩkorwo we nĩ wĩtigĩrĩte Ngai, nĩ ũgũrĩtwo na ũgathambio na thakame thũrĩ ya Mwathani Jesũ, we wĩ remnant, we wĩ wa Ngai, na no nginya ũkorwo na ngoro ya kũmũtungata. Nĩ tuonire atĩ Ngai nĩ atwĩtĩte tũmũtungate, Ngai nĩ atũhete kĩheo, o ũmwe witũ nĩ ahetwo kĩheo ngũrani gĩa gũtungata Ngai. Gũtirĩ mũndũ ũngiuga atĩ I'm not gifted, Ngai nĩ akũhete kĩheo gĩa kũmũtungata. Na tũgacoka tũkonire, nĩ tũronire irathimo iria ciumanaga na ũhoro wĩgiĩ gũtungata Ngai. Ngai nĩ aratũririkania atĩ ũtungata witũ kũrĩ we ti wa tũhũ, nĩ akaũrĩha. No mũthenya ũmwe ndĩratuonia atĩ nĩ kũrĩ marĩhi mokaga nĩ ũndũ wa gũtungata Ngai. He maandĩko makoragwo ibuku rĩa Ahĩmbĩrania 6 mũraini wa 10, Ahĩmbĩrania 6 mũraini wa 10, maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, Hebrews 6:10, maandĩko maugaga, nĩ ngũthoma maandĩko macio, maugaga Ahĩmbĩrania 6 mũraini wa 10 maugaga atĩ tondũ Ngai ndagĩte kĩhoto, God is not unjust, Ngai ndagĩte kĩhoto, ndakariganĩrwo nĩ wĩra wanyu ona wendo ũrĩa muonanĩtie nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩake rĩrĩa mwateithagia andũ arĩa amũre, na ona rĩu no mũrathiĩ na mbere kũmateithia. Ngai ndagĩte kĩhoto. Maandĩko maratũririkania atĩ Ngai no wa kĩhoto na ndangĩriganĩrwo nĩ ũtungata ũrĩa wanamũtungata. Andũ aya mwandĩki wa ibuku rĩa Ahĩmbĩrania arathikĩra aramera atĩ Ngai ndangĩriganĩrwo mwanateithia andũ ake, Ngai ndangĩriganĩrwo ũrĩa mwanamũtungata, Ngai ndangĩriganĩrwo ũrĩa wanathiĩ out of your way nĩgetha ũmũtungate. Ngai witũ nĩ Ngai wa kĩhoto. Ngũririkana Jesũ akĩheana parable ũrĩa hĩndĩ mahinda ma mũico akagayũkania andũ ta mbũri na ng'ondu, na nĩ akera ng'ondu, ũkai kũrĩ niĩ inyuĩ mũrathimĩtwo nĩ awa, nĩ tondũ wa kĩ nĩ mwandungatire atĩa? Ndarĩ mũhũtu mũkĩhe gĩa kũrĩa, ndarĩ njaga mũkĩhumba, ndarĩ njera mũgĩũka kũndora. Ngai arattribute kĩheo kĩrĩa akamahe na kũmũtungata kũrĩa matungatire. Na reke ngũririkanie my brother na my sister, matukũ maya tũgũtũra no manini, tũratũra 70, 80 ona kana 90 years, tondũ Ngai no agĩtũteithie ona kana tũkinye 100. No reke ngwĩre matingĩringithanio na mĩaka 1000 ĩrĩa tũgatũra itanarĩ hamwe na Ngai. Nĩ tuĩ nĩ gĩkeno kĩrĩkũ kĩnene ũkagĩa ta hihi kũririkana wĩra mwega kana meciria marĩa ũkaririkanaga ma andũ arĩa wanatungata.
ngakena atia mundu okite matu-ini akahutia akanjira no age kumenya no riria wahunjagia ni ndaiguire kiugo kiria wahunjagia na gikinyumiriria na ngiga witikio wakwa hari mwathani witu Jesu. Ngakena atia ndamenya mundu wari down akandirikanagia uria ari down na kiugo kiria ndaririe kiria gituraga tene na tene, kiugo kia Ngai gituika gia kumu-uplift. My brother na my sister, ni kuri marihi ni undu wa gutungatira Ngai, ni kuri na moyo wa tene na tene, ni kuri na maundu manene Ngai ageka andu aria mamutungataga. Ngai ndagite kihoto na ndangiriganirwo ni wira uria twanaruta tukimutungata. Uguo no nyende gukumiriria ndugakue ngoro, thii na mbere gutungata Ngai, do the best that you can. Uria ungika na kiheo kiria Ngai akuhete, okorwo ni kuina tukaina tu ni undu wa mbeca iria urona, ina nigetha uteithie Ngai. Korwo ni kihunjia hunjia uteithie Ngai, na to nginya uhunjirie makiri, no uhunjirie mundu umwe, no uhunjirie andu eri kana atatu, na reke ngwire it is making a difference. Okorwo ni guteithia teithia, uria wothe Ngai aguteithĩtie gwika ika. Utungata wa Ngai ndwagite bata mahinda maria turatura, na ndi haha nguririkanie Ngai ni akauriha. Reke tuhoe hamwe. Ni twagucokeria ngatho ithe wa mwathani witu Jesu ni guturirikania wi Ngai urihaga aria magutungataga. Utungata witu kuri we ti wa tuhu, na niki ingĩhoera my brother na my sister ungimahe ngoro ithingatite gugutungata, makimenyaga ati gugutungata kuria gututungataga ni kuri na marihi, ni kuri hindi mwe ugatwira ukai kuri inyuĩ mũrathimitwo ni awa tondu twari ehokeku thiini wa utungata uria twagutungatire naguo. Mwathani ndukareke tuhotwo ni uru, no reke tuhotage uru na gwika wega, tuthie na mbere gukiriria gukwenda gukumatha na tugutungate na iheo iria utuhete. Nitwagutia na nitwagucokeria ngatho thiini wa Kristo Jesu twahoya na twetikia, amen amen. Nikuga Ngai akurathime na Ngai agwike wega. Nindacokia ngatho na ndakena muno ndu wa kunyitanira hamwe nani muthenya wa umuthi. I don't take it for granted. Ihoya riria ikihoya ni Ngai akurathime na gwike wega. Ni thengio muno ndu wa comments ciaku icio uranyandikira, ona ni thengio muno ndu wa gushare message ino ituike kirathimo kuri mundu uria ungi. Ni kuri na kiheo Ngai akahe aria mamutungataga. Ndukanoge ni gutungata, ndukananoge ni gwika wega, tondu reke ngwire at the proper time niguo kiugo kia Ngai kiratwira we shall reap. Kandi tukagetha. Gutungata Ngai ti gwa tuhu. Ngai ni atumaga aria mamutungataga magethe. Rathimo ni Ngai, noge na muthenya mwega uyuritwo ni wega no tugi wa mwathani. Asanti sana ni guthikiriria. Ngai agwike wega.